Ene mũgũnda wa Mũgumo Nyakinyua ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matũngirwo nĩ igũtha thutha wa mũcemanio wao wa gwetha mwerekera wa ũrĩa mũgũnda ũcio wagĩrĩirwo nĩ kũgayanwo kũrũgamio nĩ igoti. Tũigĩte wakiri Kaminwa nĩ mũĩ ũrĩa aciraga akarũndwo nĩ akeherio, tũkaiga Mutura Kilonzo marũa macio twĩ namo akaigwo thĩ, tũgathiĩ kwa Ahmed akaigwo thĩ. Cira ũcio ti atĩ ndũtũraga igoti-inĩ, ũtũraga igoti-inĩ no mbeca iria citagwo tũtingĩhota gũcitiria. Kũringana na watho ũcio wa igoti, mũcemanio ũcio nĩ mũgarũ na watho ona thengia ya gũkorwo ũretĩtio thutha wa kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya kũramata mĩgũnda ya mũingĩ kũheana mũkana wa thikũ 90 gũkorwo gwethetwo kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo mũgũnda-inĩ ũcio. Mũgũnda ũyũ wĩna memba makĩria ya 800 kana 7, na rĩu kwoguo tondũ tũrĩ aingĩ na tũtiganĩire haha, kwoguo rĩu no mũhaka twĩre andũ arĩa mekũigua mwagatĩte, ongorwo nĩ baba wanyu, ongorwo nĩ cũcũ wanyu, na nĩ agatĩte na rĩthiti ĩyo ĩ kũu kwanyu, mũrehere andũ a Gĩtamaiyũ tũmũiyũrie ibuku-inĩ harĩ master roll ĩrĩa ya andũ arĩa angĩ, nĩgetha mũndũ wothe enyitĩre kĩndũ. Kwa ihinda nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ga ikundi igĩrĩ iria iragucanĩria mũgũnda wa ĩka 512 ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, gũkũ gĩkundi kĩa Mũgumo Nyakinyua Kiambaa Company gĩkiuga gĩateithĩrĩirio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kiambaa Njenga Karume kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio kũringana na watho, na ũguo nĩkĩo kĩa ene mũgũnda ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.